Thutha wao gukorwo magithiururuka kaunti ciothe 27 kungania mawoni ma muingi, riu ni ihinda ria guikia mawoni maya kiondo kimwe na kwandika riboti uria bururi wagiriirwo ni guikara. Igiikaro kia umuthi nikio kiuma kia muthia igitirihwo ni itheramu. Mawoni maya ni iguru ria mogaruruku maria muingi ungienda meko thiini wa gatiba ya bururi niguo kumba muthingi murumu wa utongoria. Kiumia giki koretwo kiri gia kungania mawoni kuma kuri ataramu thutha wa kuinikiriria icera thiini wa kaunti ciothe, na iranirwo gikundi kia atongoria atumia mwaho-ini wa Team Embrace mararutire mawoni mao. Women recommend that Parliament should enact regulations that seal the loopholes exploited by some political parties and their leadership to nominate their family members, relatives, friends and cronies. Gikundi kia atongoria atumia mendekithĩtie kugĩa na mĩeke ya president, prime minister, anini yake eri na kubwo kwa bunge cia icigo. Mawoni ma muingi nĩmo makuruta mwerekera kana kũrĩ na mogarũrũku mabatie gũtabanio thĩinĩ wa gatiba. BBI yombirwo kũrũmĩrĩra hathara ĩrĩa yacũngĩrĩirio nĩ nditimũrano cia kĩũteti gĩthurano-inĩ kĩa mwaka wa 2017. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Julius Karithi wa Munene.